makiria muthenya umuthi tuguthoma uhoro wigie cardiologist kana specialist na ataramu a murimu wa ngoro. Twana korona ta ndagitari Gikunyo Dan wa kuria Karen Hospital, ona twana korona Dr. Emma Karari na cardiologist aige, na ni makoragwo manyiheire muno makiria thiini wa bururi wa Kenya, koguo ti aige na aria nini twi nao ni hakuhi makinyoro 32 oro wangi magithiaga na mbere na guthoma. Indi Dr. Martin Kuria itikira gututhomithia cardiologist arutaga wira uriku na no. Ni thengio muno wa Mbui na nyambe ngugeithie njoke ngeithie muthikiriria wito niguo tucoke tuthie na mbere na ukoro ningi tukiruta uhoro wa ugima mwega wa mwiri. Na nitukoretwo tukiuga kugia na ugi ukoni ugima mwega wa mwiri to uhoro ukoni mirimu no ona ni gutaukwo ni madagitari aria makoragwo meko thiini wa thibitari na mirimu iria mathia na mbere na ukoni gimagiturigita. Na nitugite mwiri wi wa mundu ni ukoragwo wina ciiga nyingi muno makiria, na mirigitiri-ini ya mirimu iria ikoragwo igikora mwiri nikyo gukoragwo kwina ndagitari a mithemba ngurani akoria makoragwo ningi magituika a kurigita mirimu iyo. Umuthi gwenda twicirie uhoro wa ndagitari witagwo cardiologist, na ndagitari uyu ni ndagitari wa goro muno makiria ni gukorwo ni ndagitari uria ukoragwo kirigita kindu gitagwo ngoro. Turirikane mwiri wa mundu ni ukoragwo wina ngoro na ni uri thakame na ni uri mikiha, na ngoro niyo ikoragwo ikihura thakame niguo ihote gukorwo igicera thiini wa mwiri. Na nikio wiguaga andu makiuga ngoro ya mundu ni taguo muoyo wa mundu, na ngoro iyo ri ni ikoragwo ina mirimu rimwe na rimwe, na ndagitari uria ukoragwo kirigita mirimu ya ngoro no ukoragwo gitwo cardiologist. Mirimu ya ngoro ni ya mithemba mingi na no yambie kuma wana-ini mahinda maria kana gaciarwo. Ni kuri andu makoragwo magiciarwo mena murimu wa ngoro, ni kuri mirimu ingi ungiciarwo no ya ngoro no yage kumenyeka wi mwana munini igacoka kumenyeka wi mwana mukurakuru kana wi mundu mugima. Na no kuri mathina mamwe ma ngoro maria makoraga mundu mugima, mathina makonie aitha ngoro yo nyene uria ikoragwo hana. Ni kuri indo cikoragwo ci thiini wa ngoro cietagwo valves, na ni tuonaga andu aingi rimwe makigia mirimu ya valves icio na cigabatara gucenjio. Mahinda maria mundu arakorwo agikura ngoro ni thiaga igithiraga hinya kana ikaremwo ni kuruta wira uria ararutaga wira mahinda maria mundu munyinyi, na ni gukinyaga andu amwe makagia murimu witagwo heart failure kana ngoro igakorwo ikiaga kuruta wira. Ningi no kuri mirimu ingi iria ikonie mikiha iria ikoragwo igitwara thakame thiini wa ngoro. Twanaigua andu mena mirimu ta ya coronary artery disease, mirimu iria iratuma mikiha iyo ya gukorwo igithii ngoro igakorwo ina gathina. Na no kuri murimu ungi uria riu mahinda maria turi uronekana na maita maingi muno makiria witagwo murimu wa heart attack, kuhingana kwa ngoro kana ngoro kwa kuruta wira kwa naihenya. Ndagitari uria ukoragwo akirigita mirimu iyo yothe niwe witagwo cardiologist. Cardiologist ri no umuone thiini wa mathibitari ona mathirikari maria manene, na no umone thiini wa ndagitari thiini wa mathibitari mao kiumbe ona thiini wa kliniki. Ungikorwo niwe kana ni mwana ona kana ni mundu mugima ungi wina murimu uyu wa ngoro ri abataire gukorwo akionwo ni ndagitari uyu wa goro muno uria witagwo cardiologist. Thank you. Githindwa kigwa ati hindi ngi ngoro yaku igibatara kurorwo ndukauga ni thire kwi ndagitari ndarorwo aca ni ukahota kumira atiriri umuthi ni nyondirwo ni cardiologist mutaramu wa mirimu ya ngoro, na andu ni makamenya hatari nganja he ugi umathite kuma thiini wa tabarire no ugima mwega wa mwiri thiini wa Inooro FM. Nie njitagwo wa Mbui wa Muturi, cokagiria Ngai ngatho tondu ugima mwega wa mwiri ni kirathimo.